Mũcemanio-inĩ ũrĩa ũharĩrĩirio gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Awendo kaunti-inĩ ya Migori, mũnini wa President William Ruto agomanĩtie arũmĩrĩri a kĩama kĩa UDA akĩnyitwo ũgeni nĩ Gavana Okoth Obado. Akĩmarĩria, Ruto augĩte mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri ũyũ macũngĩrĩirio nĩ ũteti wa mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ. Shida ya siasa ya Kenya mahali pakubwa ni mambo ya ukabila, na basis ya ukabila katika Kenya ni kwamba watu wengi hawataki kufanya kazi ngumu ya kujenga chama ya kitaifa. Kwa hivyo kila mtu anatengeneza chama ya kabila yake. Nĩ athiĩte na mbere kũiguithia ateti aruna ake bata wa gwaka ciama ciao mĩthingi-inĩ ĩngĩteithia kũiguithania bũrũri. And I want to encourage all the other political parties, including ODM. I want to encourage all the other political parties to build a national network. All other parties should make the attempt to build a national network in every part of Kenya. Thutha wa mũcemanio ũyũ nĩ arĩirie mũingĩ barabara-inĩ akĩmenderia kĩoneki gĩake gĩa kwarahũra ũtonga wa bũrũri kũgerera andũ a gĩkĩro gĩa thĩ. Kũraihu na gũkũ Migori kaunti-inĩ ya Naikuru, nake mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ agomanĩte na gĩkundi kĩa arũmĩrĩri a kanitha wa Akũrinũ. Agĩtetera kĩoneki gĩake kĩrĩa abatithĩtie Azimio la Umoja, augĩte itanya rĩake nĩ kũnyitithania bũrũri. Juzi nilikuwa hapa Nakuru nikasema sasa tunataka azimio la umoja ya kuunganisha makabila yote ya Kenya wewe kama kitu kimoja. Ihinda-inĩ rĩrĩ mũkenya akomeirwo nĩ mũrigo mũritũ wa thogora wa mũtũrĩre, Raila augĩte he bata mũrigo ũyũ kũhũthahũthio. Gharama ya uchumi yudi kawaida. Wakati huu unaona Wakenya wengi wanalia, bei ya bidhaa muhimu kama mafuta imepanda juu zaidi. Shida imeingia katika taifa letu. Deni vile vile imekuwa ni kubwa zaidi. Kaunti-inĩ ya Narok, nake mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi nĩ ahinyĩrĩirie atĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa mothe megwĩkwo no nginya ithabu rĩa gũteithia mũkenya rĩkinyanĩre. We should not glorify poverty. We need to sweat so that we can thrive. Tuone bei nzuri ya viazi, tuone bei nzuri ya unga ngano ama ngano, tuone bei nzuri ya mifugo yetu, watoto wetu wasomeshwe, kijana apate nafasi ama mama biashara yake iwe sawa, aweke pesa mfukoni. Mudavadi anyitanĩire na atongoria angĩ mathiko-inĩ ma mwonjoria Simon Masikonde itũũra-inĩ rĩa Kisiriri, Narok ya rũgongo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.